Family na arata ũndũ ũmwe na aikari a Embakasi ya irathĩro nĩ maranyitanĩire harĩ ũhandi-inĩ wa mĩtĩ thukuru-inĩ ya secondary ĩrĩa yũĩkaine ta Dr. Mwenje na borithi ya Dandora. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũririkana mũtigairĩ David Mwenje ũrĩa warĩ mũmbunge wa Embakasi ĩtanagayanio maita matano. Matongoretio nĩ mũriũ wa Mwenje Mark Mũrĩithi ũrĩa ugĩte itanya rĩa ũrĩa kũhanda mĩtĩ arĩ njĩra ya kũririkana ithe nĩ gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na mĩtĩ ya kũigana nĩguo kũhukia wagi wa mbura, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ng'aragu icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩrĩo ũrĩa kũrarĩte riũa na mbura ĩyo nĩ ĩracereirwo, rĩu nĩrĩo ihinda rĩa kũhanda mĩtĩ na andũ marore mĩtĩ mwĩtĩkĩre tũthiĩ tũhande nginya kũu kũngĩ nginya mĩciĩ-inĩ na ithuĩ twĩtĩarĩ kwĩrutĩra kũhanda mĩtĩ. Ihinda-inĩ rĩu Mũrĩithi nĩ orĩtie atongoria kũrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa mathurĩirwo. Marariganĩrwo mũno nĩ ũhoro wa environment, marariganĩrwo nĩ ũhoro wa development, o matũraga hingo ciothe maragia ũhoro wa 2022. Ũyũ nĩguo mũingĩ ũyũ nĩguo ũkamenya ũrĩa gũgathiĩ 2022. Ũyũ nĩ ũĩ, nĩ ithuĩ tũĩ. Rĩu andũ mambe marute wĩra, tigai kũhenia andũ. Hĩndĩ ĩno ya kĩririkano kĩa mũtigairĩ, andũ nĩ maratarĩria wĩra mwega ũrĩa arutĩire aikari a Embakasi, ũndũ ũrĩa mugĩte arĩ mũtongoria warĩ na ũrũme gũkania ũtongoria-inĩ wake. Embakasi no ithuĩ tũmwĩtaga baba tondũ nĩ harĩa tũrutĩte. Niĩ ndĩ wa mbere, niĩ ndĩ product yake. Mheshimiwa Mwenje niĩ nĩwe ũthomithĩtie nginya haha nginyĩtie, ona gĩciaca nĩ andutĩte maũndũ maingĩ mũno, na nĩkĩo ndona njũke ndĩ mũndũ wa mbere gũkorwo ndĩ haha to support initiative ĩno nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere wega. Ndarĩ itherũ na mũndũ angĩakũrire tiga no ngĩ ũgĩatigire, waga gũtiga no ngĩ ũngĩrĩ ake. Mwenje arĩ mũrũĩri wa masquota, twaiguaga nĩwe mũrũĩri wa masquota, na kahinda gaka tũtirĩ na mũrũĩri ũngĩ ũngĩrũĩra masquota tondũ twarora time ona thaa ici no kũragwo ciroragwo, gũtirĩ andũ a gũcitetera. Mũtigairĩ Mwenje arĩ mũmbunge wa Embakasi kwa ihinda rĩa mĩaka 15 na kanjũra wa Embakasi kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Handũ-inĩ ha Kameme TV Geto Waithĩra gwa Kĩhara.